Ngatho cia mwanya gitawa ng'ang'a wa mathumo ithiege ni wambare njano ikereka ria keri. Ndakorwo ndaria uhoro wa Ituĩka na no njuge ati tutangithereria ruriri ruru rwitu wega muno uhoro wa Ituĩka ni kuga atia andu marionaga Ituĩka tari kuneana andu maikare giti gia thutha. Hindi iria athuri kana ruriri ruria andu aria akuru maranengera kirira aria ethi, andu aria anyinyi makamanengera makamera ithuĩ riu ni inyuĩ twamunengera mukure thi. Kiugo gukura ni kuga atia? Kiugo ni kugura. Tondu maita maingi muno ni ngoretwo ngiuga ha ukuri wa thi, na koguo andu aingi muno matikuranaga gukura ni kuga atia. Gukura ni kuga ati thi yo ti kuoya muoya, na gukura ni kuga he kindu wenjera, na nikio tuga u ni wenjeri wa kirira. Koguo hĩndĩ tũraria uhoro wa Ituĩka tukoragwo tukiaria uhoro wa aria akuru ri maranengera aria ethi, mbeu iria nguru iranengera maguka na mababa maranengera ciana ciao. Kirira giki ti tuhu na njira ina thogora, na koguo he thogora ucio mararuta niguo uretwo gukura. Na koguo hĩndĩ twaragia uhoro wa ha ukuri wa thi, leu tukorwo tukiuga mundu urihite thogora, mundu urutite kindu kina gigatuika gituiku nigetha aheo ugi ucio na aheo uigiririki. Rika riria rirathamaka ta riu toria mandutie turage thamakite kuma hindi ya nyakerwo okire bururi-ini uyu, muikarage mukimenyaga angoro gwi kindu kia bata ruriri rwa Gikuyu twatunyirwo ni uhoro ucio wa Ituĩka. Na ndoiga ni uhoro ucio wa Ituĩka tondu angikorwo andu aria maratongoria maundu ni athuri aria akuru mena miaka 79 na kuu ri, muthuri ucio agire gukorwo aikaire thi ahorerete gwake guthiaga athuri delegation ya athuri ethi, athuri ya miaka 40-50 nio mathiaga kuu kuriwe, magathie na ngoima, magathie na kinya, magathie na njung'wa, magathie kuhoya kirira tondu we ni akoreire thiini wa kirira kiria nigetha nao magie na ugi wa kuhe mbeu iria ithi. Uguo ni kuga tungire na marungo matatu: andu aria akuririru, andu aria me gatagati na andu aria ethi. Andu aria me gatagati-ini nio mangirakorwo magithamaka. Andu aria me haria unyinyi-ini ri maraheo kirira giki ni aria me ha gatagati. No nakio kirira giki aya me ha gatagati marakigura kuri aria akuru, aria nao mari gatagati nao magura kuri aria. Uguo gutingire na muthomboshano na kungire mutaratara mwega ati wona mundu akinyia miaka igana ona ri urahuthiririo ukona mundu niwe uratongoria ikundi, niwe chairman, niwe kiria kingi, no nginya ona maundu mothe gutiri undu no mwangihota gwika no onirio, no arugamire tu ageithia andu. Ukaruthiriria ukona kiria tukiritwo ni njuki. Matuĩka mau mothe Gikuyu kimetaga mirumbo. Uguo angikorwo njuki ni njugi ni ui wona yaingira thiini wa mwatu igie tuike ni yekira iguana ni hagia ciana. Ciana icio ciauma no nginya ituike mirumbo, uguo ciega ikundi. Wona ciathie ciaingira nacio igaciarana, nacio igathengerera, uguo njuki ina ugi ni irahota kwigaya gutukira. No ithuĩ ri ni ithuĩ twagire gukorwo twina maugi maya mothe, na noguo maithe maitu makoragwo mahuana. Rekei twarie hanini uhoro wa mambura ma Mũgĩkũyũ. Mambura ma Mũgĩkũyũ matingiagire ngoima. Ngoima hĩndĩ twarie uhoro wa ngoima, twarie uhoro wa ndurume njega harĩrĩrie ya igongona iria twitaga cia meiga. Thiini wa igongona ria Mũgĩkũyũ ritingiagire kindu ta njahi, tondu njahi ni irio citu cia kimerera na ciarehirwo ni Ngai thiini wa bururi wa Gikuyu, no nokio tukorwo na kirima kiria twitaga kiri njahi, kirima kiria kia Mbogo, tondu yo ni mbeu yaheirwo ruriri rwa Gikuyu ni Ngai. Na koguo magongona-ini maingi muno ma Gikuyu ri makabataranagia gukorwo mari na njahi. Muthenya wa umuthi nyonaga twacenjanirie njugu, no ona tiga Murang'a harakura njugu ndirona kundu kungi. Uguo njugu ona cio ni thina. Thiini wa Gikuyu gutiri igongona ringiagire ucuru, tondu mwere naguo wona waruthiririo ngone indo icio mwere, muhia, mukombi ni indo citu cia kimera na cikirira giacio kerikeru thiini wacio. Tutingiagire kindu gigwitwo njohi. Na hĩndĩ ndĩraria uhoro wa njohi, ndĩraria uhoro wa njohi ya igongona. Uguo njohi ya igongona ti ya uriu, njohi ya igongona ti ya o muthenya, koguo ni njohi yonekaga hĩndĩ ĩrĩa kwina igongona. Indo ta marigo ni citu cia kimerera, wikire indo icio ingi ciothe ta nduma na igwa na ikwa. Riu wona bothi wa muthemba ta ucio
ukona kiria giatumaga maithe maitu makorwo magikiuga ati muthuri uria mwene muciiri we niwe kigotho. Na kigotho tukiaria uhoro wa kigotho twaragia uhoro wa ngotho iria yatumaga hindi iria mweri ucangararite nja, athuri acio makoiga ciana ciume nja, na wona ciauma nja ikaruthiriria mweri ucio, ikoiga ati ni cirakenera Ngai tondu ciona mweri ucio cihunie gutire ng'aragu. Tariu bururi wa Gikuyu hindi ria riothe tukuona maundu ma muthemba ta ucio ni tukuranaga gucokeria Ngai ngatho tondu ni twamenya ni arathimite ruriri. Koguo kana kau kana twana tuu tukarutwo gucokeria Ngai ngatho ati tuona mweri ucio uhuana ngotho iria yekagirwo ni ithe kigotho mwena wa motho, tondu ithe wa mundu akoragwo agitwo na maritwa matatu, agetwo baba, agetwo awa na agetwo kigotho. Baba ni tondu niwe urakurera na niwe maundu mau mangi, awa ni tondu niwe mukuhei magai, na kigotho ni tondu niwe mukuruteri magongona. Riu muthenya wa umuthi hindi atwathengirie ituika na muthungu akiuga ituika rithenge, athengire nigetha kindu gigwitwo igongona, magongona mathenge, na magongona nimo matumaga ruriri rugatuika rwa kurugama. Riu ni tondu wa gitumi kiu tareke turuthiririe tuone ituika ni riaki na bata wa ituika ni uriku. Na muririkanage andu akuria Gatundu kuria Nyamathumbi, inyuĩ nĩ inyuĩ mũngĩtũraga mwĩna wendo mũnene mũno wa kwenda kũmenya kũndũ gũkũ gwetirwo Nyamathumbi nĩkĩ. Gũkũ tondũ nĩ gwakĩtwo mathingira 12 marĩ ma wĩra ũrĩkũ. Na rĩu tondũ andũ acio othe nĩ makoragwo mathire rĩ, he mũndũ hihi watigarire wĩna kĩrĩra kĩao maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Bata mũnene wa ikĩro rĩa mbere rĩa gũtũma tũgĩe na ũhoro wĩgiĩ ituĩka nĩ gwĩkĩra njano njerũ thĩinĩ wa njiarwa. Njano nĩ ndũ tondũ nĩ ndĩgĩtambũrũkagia na ngũga ndĩ mũithie geni wa mbarĩ ya njano. Njano nĩ irũngo, na kũngĩaga gwĩka ũguo ithuĩ twĩtagwo mbarĩ ya njano nĩ tondũ wa gũcana matũ. Ũguo nĩ kuuga ũgekĩra marũngo. Na hĩndĩ tũkuga atĩ ituĩka rĩkagĩra njiarwa njano, nĩ ta hau ngugaga atĩ twacana kuma mwana wa mwaka ũmwe kana kuma mwana wa mũthenya ũmwe twekĩra nginya mwana wa mĩaka 5, twauga atĩ ciana icio nĩcio tweta ciana. No ririkane ciana iria ciarĩtwo mwaka ũmwe kana mĩaka 2 inyitanĩte, ciana icio ciĩtagwo cora. Ũguo wona twakorwo twĩna macora 5 tugakorwo tukimenya twĩna njano ĩmwe, tondu thĩinĩ wa Gĩkũyũ njano ĩmwe yakoragwo ĩ mĩaka 5, na wona yaga gũkorwo ĩ mĩaka 5 ĩgoka mĩaka 7 nĩrĩo twĩtaga irũngo. Ũguo Gĩkũyũ no gĩcane njano ya mĩaka 5 na no gĩcane njano ya mĩaka 7. Gĩkũyũ gĩacanaga njano ya mĩaka 5 hĩndĩ ĩyo kĩraria ũhoro wa irua, na kwoguo rĩ ituĩka rĩrutaga wĩra wa gwĩkĩra njano icio thĩinĩ wa rũciaro. Ũguo wona rĩanyita rĩacana njano 7, ũguo nĩ mĩaka 35, gĩkoiga atĩ rĩu nĩ rika rĩmwe rĩgũkũra thĩ. Ũguo nĩ kuuga kuma mwana ũrĩa wĩna mwaka wa mbere, wĩ mwaka-inĩ wa mbere, nginya mwanake kana mũthuri ũrĩa wĩ mĩaka 35, acio mekĩrwo njano ĩmwe atĩ andũ acio megũkũra thĩ me kĩndũ kĩmwe. Na kwoguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe megũkorwo magĩathana marĩathanaga me njano ĩmwe. Ũguo ituĩka rĩkekĩra njano ya mbere rĩgacoka rĩgakorwo njano ĩyo rĩ nĩyo ĩkũgũra ũgĩ kwĩ njano ĩyo ĩngĩ hau. Ũguo njano ya kuma mwaka ũmwe nginya mĩaka 35 rĩ ĩkũgũra ũgĩ kana ĩkũgũra kĩrĩra kana ĩkũgũra ũmenyo kuma harĩ mũndũ ũrĩa wĩ mĩaka 35 nginya mĩaka 70. Ũguo na andũ acio me mĩaka 35 nginya mĩaka 70 rĩ, andũ acio rĩu nĩo mena mauge, nĩo mararuta magongona, nĩo maraheana irĩra, nĩo mararuithia. Andũ acio nĩo maragaya maũgĩ marĩa maingĩ mũno makoretwo makĩoya na marahũnga makamagaya makamanengerana. Ũguo njano ĩrĩa ya mbere nĩ ya kwĩyarĩra. Hau niho mũndũ areyarĩra agĩe mũka, hau niho mũndũ areyarĩra agĩe kĩama, hau niho mũndũ areyarĩra agĩe indo ciake. Na kwoguo kĩrĩa woire hĩndĩ ya warĩ mũnyinyi nĩ hĩndĩ ũragĩciarithania thĩinĩ wa njano yaku ya kerĩ. Nake mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa njano ya gatatũ rĩ ena mĩaka kuma 70 nginya mĩaka 105. Mũndũ ũcio njano yake ya gatatũ. Ũguo nĩ kuuga andũ arĩa
me kuma mwaka ũmwe nginya mĩaka 35 rĩ, nĩ tũguka na tũcũcũ twa arĩa me mĩaka 70 nginya mĩaka 100. Ũguo arĩa akũrũ matiraigua ũiru, tondũ ũgĩ ũyũ wĩna mwana ũyũ wa mĩaka 35 rĩ, arona nĩwe ũtuĩtwo we, koguo arakenera ũgĩ ũrĩa wĩna mwana ũrĩa atuĩtwo, tondũ nĩ areyona. Mũtikae gũthiĩ haraya tũkĩingĩra ikereka rĩa gatatũ, nĩgetha tũthiĩ tũrũthĩrĩirie ti itherũ bata wa Ituĩka na harĩa tũrigĩtwo mũno nĩ tondũ wa kũrega Ituĩka, na nĩ ngatho.